Eure Mombasa iguku na nikio twina Joemias Muji wa Raha. Hallelujah. Yes, ithuĩ twĩ gũkũ ũguo nĩtũracokia ngatho mũno nĩ kũmuona ithuĩ tũkorwo twĩ harĩa social media ndĩta guko wa nyumba 10 kana Mbogo Barabara FM nĩ niĩ njugaga tũtithĩaga mbembe tũthĩaga rwĩmbo. Yes, athimũ mũno. Yes, na tũtanathiĩ he kĩũria ngwendaga kũũria mũtu wa cabaci wa kilo 2 ũbataire kũruta chapo cigana? 25 mũndũ ũngĩ 45 karĩ cia irua. Ũrĩa uga 45 ndamwona nĩ agũka tũrugire mũndũ ũngĩ 30 mũtu wa kilo 2. Haya, angĩkorwo mũtu wa ngima wa kilo 2 no uruge ngima ĩmwe rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma mũtu wa cabaci ndũkaruge chapo ĩmwe? Now, chapo ĩno ĩ haha ĩrĩa ĩrugĩtwo nĩ mũtu ũmwe ũkaruga chapo ĩmwe. Yes. Na twĩ nayo haha. Na nĩ ũndũ nĩ twendete family. Twenda gũtuga family ĩmwe. Mũndũ ũmwe na family nĩ wenda twenda kũmũtuga. Na twenda mũtũgũcagũrĩre family ĩno ĩmwe. Yes. Ĩrĩa tũgũtuga cabaci ĩmwe ya mũtu ũmwe. Mũrasuggest tũhe ati baba Brian. Kwĩna Mbote na Wanjirũ. Ĩngĩ. Twĩre. Ndaigua Baba Brian. Asa. Marauga atĩrĩrĩ. Baba Bura? Nĩ Karangũ. Baba Mũraya. Nĩho tũrĩ. Tupatie Baba Mũraya. Baba Mũraya. Reke tũigue kwĩna Mbote Njogu na Wanjirũ wa Waya na kwĩna Baba Mũraya. Mũrugo tũneũ. Baba Mũraya reke tũigue na inegene. Arĩa marauga tũnengere Baba Mũraya wapi kelele? Hao. Wanjirũ wa Waya. Mbote Njogu. Rĩu tũngĩoya kura cia Mbote na cia Wanjirũ ĩ. Mbote na Wanjirũ wa Waya no nyane kĩndũ kĩmwe. Rĩu nĩ uge atĩrĩrĩ. Wanjirũ Mbote kana Baba Mũraya. Wanjirũ Mbote ama Baba Mũraya? Wanjirũ Mbote ama Baba Mũraya? Harĩa nja marauga atĩa? Tũigue ground. Tũthikĩrĩrie ground. Baba Mũraya. Tũkũmane othe. Nĩ ũke. Kwĩrĩria Mbote na Wanjirũ. Ũka. Tũmahe. Tũmanengere tũmatuge. Yes. Tũmanengere nyamũ ĩmwe. Nĩ kĩheo. Ũka Wanjirũ. Kwĩrĩria. Nengerwo cabaci. Ĩno nĩ ya family ng'ima. Kuhĩrĩria. Kũrĩa kwanyu ndĩia ndĩramenya cabaci mwe nyũragĩrwo kĩenyũ. Ndũkambe kuoya Mbote nĩkĩ? Wayagwo kĩenyũ gũkũ nĩ ng'ima wĩika ya mũtu ũmwe. Haya. Yes. Wenda o mũndũ oyere kĩenyũ. Twambĩrĩrie naũ. Ladies first. Ĩno rĩ. Mbonengere ladies first. Nyita mũrigo waku, nyita wega. Haya. Mũrutĩre wega. Haya, wapi makofi yao? Wapi makofi ya Mbote na Wanjirũ wa Waya? Rĩu no wamenyerete kũrĩa kĩenyũ. One. Wĩ kũrĩa gĩcagi tondũ nĩ ciataragwo mũno chapo. In case ĩmwe yage. One. Nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona. Mũtu mũgima, chapo ng'ima. Nyita na family yaku. Rĩu haya, nona ũrĩa ũngĩrota rĩngĩ ũkarĩa mĩrĩngĩti. One. Ũngĩhumbĩra ũyũ ũrote rĩ. Ona no wahuna. Yes. Haya, ndũkambe gũthiĩ kwĩna gĩtoero ndũkambe gũthiĩ. No wĩyũria atĩrĩ. Chapo ĩno rĩ. Ũkũrĩanĩria na kĩ? Gũkũ Kĩrĩnyaga tũkorwo tũmũbangĩte. Tondũ twĩna minji. Thank you. Haya. Ngai. Wanjirũ ka. Wanjirũ toka harĩa igũrũ. Wanjirũ. Ũka kĩomboyo wa mwea. Nĩnjũĩ nĩ ũrarigwo kũrĩanĩria na kĩ, reke ngwĩtĩre mũndũ wĩna cai. Ũka.
Nĩ njũĩ thĩna waku mũnene ũrarigwo chapu ĩno yothe wanengerwo ũkũrĩanĩria na kĩ ũyũ nake arĩa magĩthiĩ makuĩte chapu Barabara FM na mũndũ ũgwĩtwo Bruce ũyũ nake atũraga na mũnyonyi ũhiũire cai na thĩinĩ wa thĩ ũyũ noguo mũnyonyi ũrĩa ũtahoragia cai Sir James ũngĩhutia haha cai ũyũ no mũhiũ no ti atĩ ũrahiũhio nĩ kamba ĩno nĩ mwene na riũa na gĩtĩo kĩnene ndĩrenda ũpropose Kĩomboyo na mahũa maku ma kũmũnengera na mbete nĩ chapu twende kamũtumia waku tũmũhũthĩre wega no ũyũ ũrĩinũka nake Ajiru kanga nawe Kĩomboyo Gita wega darling hello sweetheart ukoma na yatu Nyita chapo fufu ka nyita wega unaiyure mwe ndũgĩke ũguo nawe maidia gegũkuonia atĩa akĩrĩ niĩ raha ũkuona ta maidia tũre thank you mũno nĩ kũnduga ĩtiguo thank you ũkaida akarango no ngĩpropose mũthuri nibati gũpro Kĩomboyo nyita chapo unyuanĩri na cai yara mĩkĩre handũ maidia tondũ ndũma iria ũkũhete ti thiru ĩkũnjaga ũguo ehe thank you ndũngĩtiga mũthuri atarĩ hagi kana atĩa inema mũthuri nĩguo ũndũ ũrathira rĩu ũkorwo hau na chapu Kai wathani mwega ĩtagwo content ũrĩrai Kĩomboyo wa Mwea rũhĩ rwega nĩ kwenda kũmwĩra ũma ĩni jeci chapu ĩyo nĩ njega cia iraha na ndĩrakwĩra chapu thaa ici ĩ nuthu we guka nĩ ciathira rehe nginya chapu icio ingĩ rekei andũ marĩe chapu ĩtiguoi nĩ moigania chapu nĩ moigania Kĩomboyo gĩra ingĩ thiĩ ũmanengere ũyũ nake nĩ arahingũrire Kĩomboyo ũyũ mũrona haha ũyũ endagia nyama cia ngũrwe haha hetagwo atĩa nĩ watigire ngũrwe mĩtura ya mbũri na ũmarugagĩra ngima ya Raha Premium thank you rĩu thiĩ atĩ mũtwe mũgima nĩ 300 toka rekei mũndũ ũyũ rekei tũmũpromote ĩtiguoi tondũ ũyũ ũrĩ na nĩngũmũcerera tondũ harĩa mũkawa-inĩ hake ndarugaga mũtu ũngĩ arugaga mũtu wa Raha Premium na nĩ waigua mũtwe mũgima wa mbũri full wĩ mũruge na ndĩrakwĩka nĩ ũgũikara ũngĩgatonga matatũ ũrauga wendagia matatũ mũtwe mũgima 300 only nuthu nĩ 150 mũtwe wa mbũri mũgima nuthu no kaheo mũtwe wa mbũri mũgima nĩ ciringi 300 ũkaheo thubu ikombe igĩrĩ waga kũigania ũkongererwo kĩngĩ kachumbari kena nyanya na kabiribiri na ngima nĩ ya Raha Premium kayo mĩtwe arĩ kũheo heagwo matatũ cege wa wiri kaba wone kĩndũ kĩnini na ndigetwo mũici twarĩra cege ĩrĩ numa nayo ndamĩtiga Mwea ndauga njũke cege wa wiri Job Ayub Sir James Mama Boaz Goto nawapenda sana Raha Premium bote jogu hiya mũrathimei mũniboro Mr Kĩomboyo wa Mwea TikTok nĩ mũkuona ngĩcina mĩtwe ngĩgeria gwĩka advert koguo mwacera Mwea
mokio hau uguo nie ndire hau uguo opposite Golden Rice Millers niguo yi Wow. woria haki obo etagwo Bere Goat and Beef Thank Butchery Hotel. Thank you. Rekai tumuhurire ruhiru wega. Ni mwanake witu uretuma muno. No ngimukora hau, umukoraga TikTok akiruga mitwe na hingaga thaa kenda cia utuku agacoka akahingura thinacara. Gutire mundu utanginura ni haria mukomaga muno. Kira gitumite uyu anore ni kunyihia mathaa make matoro. Ni muranyita? Imagine mundu uhingaga thaa kenda na akahingura 6. Ugutonga muno Kiamboyo. Thank you so much. Direnda tugeithio ni director wa Uwezo Tours and Travelers Limited. Oka Brian. Brian, kuja usalimiane. Nasikia wageni wetu wako karibu kufika hapa, na wakifika mimi napeana tu ushukani kwa wengine ambao huko. Perfect. Habari zenu? God is good. All the time. Salimianeni hivi kama mnaniona huko nyuma, God is good. Kama vile mmesikia naitwa Brian. Mimi ndio director Uwezo Tours and Travels, na sisi tunapelekana kila mahali, that is locally and internationally. Local tuko na Masai Mara, Mombasa, na bei iko sawa. Kwa hivyo venye mtafanya, follow our social media handles na mpige namba yetu ya simu, tutawapatia ofa mzuri. Mungu awabariki. Wape namba ya simu. The number is 0718-235-070. Wow. 0718-235-070. Asante sana. Joroge James. Hena mutumia ndĩrona akĩũrio mũno kũrĩa online. Mutumia witũ twendete mũno kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa JCM. Wĩtagwo wa Mwangi. Wa Mwangi gũkũ. Ũka wa Mwangi, ũka ũgeithanie. Nĩ tondũ andũ arĩa marĩ online maranjĩra nĩ tũrona wa Mwangi